Ona mahua mambirira ya Samuel Ng'ang'a mataringukite, mwanake urari wa miaka 23 kuma itura-ini ria Gatunduguru Kahumbu Kigumo, uria urarutaga wira wa gutwarithia nduthi tauni-ini ya Sabasaba irima-ini ria Area 4. Riu andu a nyumba yake, aikari na atongoria marahinyiriria kihoto giake, makiuga ekwirwo aria mari nake ria muico thutha uyu macokire kurekererio matakinyitio igoti-ini. Andu aria mari nao mari arata ake aria maimaire hau stage magithie kundu gwitwo Maragwa. Mathie kundu gwitwo Maragwa, ithuĩ tũgĩkĩinũka tondu nĩ gwagĩtuka. No rĩrĩa twamwĩrire nĩ wĩkĩrĩte ũmbi aca, tũgĩthie harĩa mũgumo-inĩ Kahumbu Patrol Base Police Station, Police Post, twathie rũgano rũrĩa aheanire, aigire we mathie maga mũndũ wa generator moka, Ng'ang'a okire akĩmũtiga agĩũka thabathaba, no mũthenya ũyũ ũngĩ akĩroka atĩ kũgera generator yake gĩthaa kĩa rũcinĩ, ngari-inĩ nĩonire andũ marigicĩirie handũ hena nduthi, nauma ngari agĩthie akĩona nduthi nĩ ya Ng'ang'a, akĩoya nduthi akĩrehe thabathaba betũrũ-inĩ na agĩtiga cabi hau. Na kĩrĩa gĩatũturire mũno nĩ gũkorwo nginya gũgĩtuĩka arĩ mũrute mũbuto nginya nuthu, na arĩ mũhũre, na arĩ mũringe ũru. Na nĩ ũndũ pini mũno tondũ nginya agũrũkĩire Kenyatta, na postmortem yothe ĩrekirwo Mweta Suma, na kuonekana kĩndũ kĩa mũgũthire mũtwe nginya kinya ihinda rĩa kũhurũka. How come atĩ gũtuĩke biũ mwana witũ amuonagira ngari nĩ athiĩte wĩra-inĩ kũ? Rĩu niĩ ngona biũ ũcio nĩ ũmwe wa kũmenya ũhoro ũcio wa Ng'ang'a, tondũ rĩu ningĩ ndĩracokire kũigua erĩte nginya mamu wao atĩ ndakarie ũhoro ũcio na arohara nginya mũtumia. Rĩu makĩũria borithi gũkũ mũgumo-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na aruna wake no arĩa moereire cira ũcio gũtabania ũthuthuria Baranginyo. Niĩ no nyende kĩheoto kĩa mwana wakwa kĩonekane, gĩtũmi mwana wakwa ndararĩ mũici, ndarĩoya kĩndũ kĩa mũndũ itũra rĩrĩ, nĩ arerutagĩra wĩra wake na nĩwe ũrarĩ mwĩhoko harĩ ithuĩ. Ndũngĩka uchunguzi wa mũndũ ũraganĩte kana ũramenya ũrĩa mũndũ ũcio ũragĩtwo enja, family nĩ gũkorwo thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ya gũkorwo ĩkĩninwo. Tarĩ rĩngĩ mũkwĩrwo agĩikara harĩa postmortem ĩgĩkĩrwo mũndũ ũrĩa gwatuĩka nĩwe omũragĩte, no tiwe ũragĩte ũrũgamĩrĩire harĩa ũgĩka atĩa. So I think I am suspecting also the police officers. Aruna a Ng'ang'a marauga kũngĩkinyanĩria thikũ 14 matarĩ marona kĩhoto gĩake nĩ magũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kigumo, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.